Gikundi kimwe kia arũmĩrĩri a kanitha ũyũ kũkanyĩra kuma rĩingĩro-inĩ nginya mĩrango-inĩ ya kanitha. Arũmĩrĩri aya a kanitha ũyũ moigĩte marakarĩtio nĩ mũtungatĩri wao kũingĩrĩra maũndũ ma thĩinĩ ma kanitha kĩũmbe kũnyarara athuri a kanitha gatagatĩ ka mangĩ, na ta ũrĩa mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Mũrang'a Wambui wa Mwangi aratarĩria, ũrũgamĩrĩri wa kanitha ũyũ nĩ ũkoretwo ũhotomete kwa ihinda. Mugaru na mithenya iria ingi ya kiumia iria arũmĩrĩri a kanitha wa PCA eri mũciĩ-inĩ wa Keno marokaga gũthoma igongona rĩa mbere thaa 2 cia rũcinĩ na igongona rĩa kerĩ thaa 4:30. Ũmũthĩ arũmĩrĩri arĩa matararĩ na ũhoro wa ũrĩa kũrathiĩ na mbere marokire gũtururĩrwo nja wa kanitha ũyũ. Nĩ thutha wa gĩkundi kĩmwe kĩa arũmĩrĩri a kanitha ũyũ kũroka kũhinga o thinacara cia rũcinĩ makĩhinyĩrĩria mũtungatĩri wao Karo wa Nyaga wa parish ya Ngũthũrũ ũrĩa auma oke gũkũ kũheana gĩathĩ athamio makĩmũcukĩra mahĩtia Karũndo. Mũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩ mũnene mũno thĩinĩ wa kanitha nĩ mũthuri wa kanitha, na rĩrĩa tũkuona reverend akĩandamaini athuri a kanitha wa Elimu, no nginya tũkaigua tũrĩ andũ twa members, na nĩkĩo tũrauga no nginya gũcenjia. Members nĩ makoretwo mena thayũ, elders aitũ nĩ matũtongoragia wega, no rĩrĩa tũrona magĩthinĩkanio gũikio kiugo ta Sunday ya mũgeca gũtirĩ andũ matafirire, elder nĩ mathinĩkanirio. Reverend Karo, with all due respect, nĩ akoragwo agĩtũteithia na njĩra ingĩ, no ũhoro wa gũtũtongoria this time round aratũthondekeire jama ya gũtũtwara mbere ya ndekwenda kũria andũ, no gũka kwenda kwĩra andũ moe mĩciĩ igana ona mathiĩ mbere ya rĩu kanitha ũcio ndĩtũraga. Aha makĩhĩta ona kiumia gĩũkĩte wendi wao waga gũkorwo hingĩte, ndeto ĩgakorwo ta ĩno, na warĩa magwĩkinyĩtie magĩcũngĩrĩrio kũhoera kĩharo-inĩ gĩa kanitha ũyũ. Na mũtũtungire ũũ ũmũthĩ service ya ũmũthĩ nĩ gĩathires, mũhothires na mategares. Tũrenda kuga atĩrĩrĩ, Karo must go, Karo must go, gũtirĩ MMF, Karo hau. Gwĩra members matige tension, na tondũ tũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa maũndũ spiritual, maũndũ ma kĩroho, tũtuĩke calm until next Sunday. Twethanĩte na mũtungatĩri Karo wa Nyaga nginyagia kanitha-inĩ wa PCA wa Itua kũrĩa athire gũtungata, na haha kũringana na mũtaratara wa kanitha ũyũ gũgĩtuĩka no twarĩirio nĩ karani kana session clerk ũrĩa arauga kĩhumo kĩa ndũgamano ĩno yothe nĩ gũkorwo mũtungatĩri Karo ciumia 2 hĩtũku kanitha-inĩ ũyũ nĩ agiririe mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka na mbũtũ ya ateti arĩa arĩ nayo kwarĩria kĩgongona. Ageni marokire nigetha matuteithie kũruta wĩra ũyũ haha wa gwaka festival, na tukabanga mĩcemanio tu nigetha tumeterere. Aracokire within one minute arasabotage mĩbango yothe nginya kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa tũrarĩ nakĩo gĩa gwaka festival itu haha nigetha itige gũkorwo mũrigo mũnene kũrĩ wa members. Ageni aitũ twameta arakire na mũthenya ũmwe maũndũ macio mothe ramacenjia. I can say we received information that some politicians visited the PCA Elim a few weeks ago, and they were not given time to talk politics in the church, and we can say we support the minister. The stand of the church is we are not allowing politics in our church. Moigĩte otiga kanitha ũyũ makanitha macio mangĩ mothe 11 ma parish ĩno matirĩ na thĩna na mũtungatĩri wao. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Na njuge muhera ucio auma Francis Mwangi wa wawira no tiuria ngugite hau kafere. Na tukimulika riboti ĩngĩ, ruhonge rwa gũthũrimba mĩtaratara ya gĩthomo KICD rugĩte gũtirĩ na gĩtũmi o gĩothe kĩa aciari kũgĩa na wagagu ũkoniĩ mabuku marĩa mabatie kũhũthĩka nĩ arutwo a PP1 nginyagia grade ya 9 mwaka ũkĩte. Thĩinĩ wa ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro, KICD yugĩte nĩ mabuku manini tu ma grade ya 7 na 8 marĩa macabithagio werũ thutha wa gũthũrimwo megũcererwo gũkinya mathukuru-inĩ nginyagia mweri wa 2 mwaka ũkĩte. Ngina wa Wandurwa ena riboti ĩno. Rĩrĩ thukuru itanyĩtwo kũhingũrwo ihinda-inĩ rĩa ciumia 3 ciũkĩte. Aciari no mathite na mbere gũikia mateta
makonie gucerithirio kwa mamwe ma mafuko maria arutwo mafatie kuhuthira mwaka ukite. Kuringana na ruhonge rwa guthurima mitaratara ya mathomo KICD, aciari matifatie kugia na wagago thiini wa ndumiriri kuri nyumba cia mohoro. Ruhonge rwa KICD rukiuga kuri na mafuku ma mathomo mothe kuma kirathi gia PP1 kinyagia grade ya kenda. Ruhonge ruru rugite mafuku ma grade ya 7 na 8 maria maracabithagio weru thutha wa guthurimo. Kuringana na mendekithia ma kamiti ya mwanya iria koretwo igithurima mogaruruku sekta-ini ya githomo ni marikiriire kuharirika na megukorwo makinyite mathukuru-ini na duka-ini cia wendia wa mafuku mweri-ini wa keri mwaka ukite. And they recommended that we should not have more than 5 learning areas at pre-primary school, not more than 7 learning areas in lower primary, not more than 8 learning areas at upper primary, and not more than 9 at junior, and of course not more than 7. Ona kuhanora uguo ti mafuku mothe ma grade ya 7 na 8 marathurimagwo. Mathomo maria mahutitio ari hamwe na agriculture, creative arts na sports, oro undu umwe na pre-technical studies. We have revised the curriculum designs that were on at that time according to the recommendations of the Working Party. And as the PS has said, we have actually proceeded to evaluate curriculum support materials in terms of print materials and digital materials, and in particular the print materials have been distributed to schools. KICD yugite ihinda riri kuri na mafuku maria mahitukitio hau kabere mbere ya mugaruruku maya gutafanio, na uguo arutwo no mathie na mbere kumahuthira. Maya ari hamwe na mafuku ma mathomo ma creative arts and sports, PE, visual arts na performing arts. Ndumiriri ino kuma kuri ruhonge rwa KICD yukite riri aciari kuma thukuru itiganite mamukirite marua kuma kuri arugamiriri a mathukuru makiurio gweterera mamwe ma mafuku maria matakinyite duka-ini cia wendia wa mafuku. Kwa muhiano thukuru uyu uria tutekugweta ritwa, aciari makimenyithio ati kuri na mafuku ma PP1, PP2, grade ya mbere kinyagia grade ya 4 oro undu umwe na grade ya 9. Mugaru na ndumiriri ya ruhonge rwa KICD kuria no mafuku ma grade ya 7 na 8 macerithirio. Ndumiriri nino aciari ni moritio guthie na mbere gweterera kuheo mwerekera wa ruhonge ruru wegi mafuku ma grade ya 5, 6 na 7 oro undu umwe na 8 maria matakinyite duka-ini cia wendia, na uguo makiurio kwaga kugura mafuku mangi matahetwo mwerekera. Hadwini ha Kameme TV, jitagwo Gina Wawadirwa. Tariki 5 mweri wa kenda mwaka uyu mwaki munene warokire gucina thukuru wa Hillside and Russia uria boragire ciana makiria ya 15. Mieri 3 na nuthu kuma riria mutino uyu wahanikire, mwandiki witu Wahu wa Ngugi ni acokete itura-ini riri kurora maundu maikaririe atia na ria mahutirio ni mutino uyu kana ni mateithikite na uteithio uria mereirwo na kuhona kwao gukinyite ha. Ruhuho ruhoreru rukihungura micii ya itura riri riria mieri 3 rieroragirwo nginya ni mabururi mangi. Ngari cia miaki na tunyaga nicio ciacoragia bara-ini ino igikuua ciana iria ciagurarite guteng'eria mathibitarĩ-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ino ya Nyeri. Utanakinya thukuru-inĩ wa Hillside and Russia ni muciĩ kwa Millicent Mũringi Ndung'u na muthuri wake ni aciari a Davis mwana umwe uria wari mutino-ini ucio wa mwaki. No haha niho turaikara thi na Mũringi na muthuri wake magatutariria uria manyitire roboti ya mwaki wa Hillside na uria mekire. Nirio twakorire ni moka PGH na hindi yo mwana wakwa ari inhaler-ini. Tukigeria kuingira kuu ni twagiririo kuingira ta ithaa igima kana na nuthu tondu kwari na maceidi mari kuu thiini ma twiraga tweterere. After kindu ta ithaa rimwe na nuthu ndio twetikiririo kuingira kuona mwana. No thabari ino ikoretwe hana atia. Bansi cia KT cirathira kuringana na uria cihana na no arathie kliniki na ni arathie after 1 day dressing na mbeca ta icio cia dressing ndaheo ona kana cia
cia tigiti koguo mendaga receipt ya kuma Kenyatta no konta silicon icio ndiagurire Kenyatta ndagurire chemist kundu kungi riu mwana uyu niahinyiririkite na riu no ndiroria right yake yethwo tondu gutire hindi sura yake yothie gacoka uri ari. Muringi arauga ati kuma rucini rwa tariki 5 mweri wa kenda hindi ria mutino uyu wahanikire riboti iyo na njira ndikadikiru wona cihanda thaa 3 uhoro wigie ndeto iyo iria yakorirwo ikihanika mweri-ini wa kenda mwaka uyu. Kwa ihinda riri ni tu hau niho tugukorwo tugitiriha mohoro maitu na ririkana ningi no tugukorwo na gikaro kia mwanya na governor wa kaunti ya Kirinyaga Anne Mubi wa iguru tukiaririria uhoro wigie matina make ta muikariri giti wa kanju ya magavana hamwe na mita yake